thikũ 364 handũ ha 365 iria cia kũhingia mwaka mũgima rĩ, rĩu twĩ 364. No wandĩke handũ ũgathiĩ ũkĩrutithanagia, na tũkĩrutithania maũndũ maya rĩ, nawe ũgakorwo ũgĩtua matua maku ũkĩmenya hihi rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũtatwarithĩtio wega. Mĩaka ĩno 5 tũkoretwo ho rĩ, either nĩ gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa wodi nĩ akoretwo agĩthondeka maũndũ marĩa amwĩrire, athiĩ bunge ya kaunti nĩ aragia, gwakinya nĩ gũtetera maũndũ manyu nĩ aragia, basarĩ ĩkĩheanwo ĩheanagwo na mĩtaratara ĩrĩkũ, kũrora thirikari ya kaunti ũrĩa ĩraruta wĩra rĩ, naguo anyitaga itemi rĩrĩkũ. Ũgagĩcoka ũgakĩrora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ akĩingĩra wabici ararĩ na tũcui 5, rĩu rĩ arĩ na rũru rwa njui na ngũkũ na nĩ ambĩrĩirie maũndũ manene. Ũkambia kũringithania, hihi athire kũrĩa gwĩtongia handũ-inĩ haitũ kana nĩ atĩa? Mau nĩmo maũndũ marĩa wagire gũkorwo kĩrora. Gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri kana kĩa mũmbunge onakĩo, makinya no ta macio, ũrore maũndũ marĩa magĩrĩire. Kĩgĩna gĩa CDF kĩhũthĩrĩtwo na njĩra ĩhana atĩa, nĩ gĩtungatĩte mũingĩ, mathabu marĩa mũthomagĩrwo rĩ, na marĩa mwĩragwo mbeca iraheanĩtwo rĩ, na maũndũ marĩa muonaga ground rĩ, waringithania nĩ wonaga maũndũ macio ta maratwarana. Nĩ wonaga ta kĩgĩna kĩu kĩragaywo na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki. Okorwo nĩ basarĩ nĩ wonaga atĩ heanagwo kũrĩa ciana iria ciagĩrĩire, ũgakorwo ũkĩkinyanĩria itua rĩaku. Ũkambata gĩkĩro kĩa mũtumia mũrũgamĩrĩri wa kaunti, nĩkĩo gĩturwa kĩa women rep, ũkona maũndũ megiĩ gũthingata affirmative action, maũndũ motumia maiganani, o ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ maratwarithio na njĩra ĩrĩkũ. Wona atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩorotha tiga mboco, my friend, ambĩrĩria gwĩciria ũndũ ũngĩ. Ona wakinya gĩturwa gĩa president, he maũndũ meranĩirwo nĩ makinyanĩirio. Nĩ kwarĩ ũhoro wa kũgacĩrithia na kwarahũra mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ, mahustlers makorwo magĩkorwo makiuma gĩkĩro gĩa thĩ mambatĩte igũrũ ũguo, kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, kũhũthia rĩera rĩa kũruta biacara. Maũndũ maya mothe wa maringithania rĩ, marathiĩ atĩa? Ũcio nĩ mweke wa mbere. Mweke ũcio ũngĩ rĩ, ndiũ kana wanaigua mũndũ akiuga araumire rũtara-inĩ aragwa mwaki-inĩ, kana araumire kwa Njũndĩ arathiĩ kwa Njũngũmerie. Naguo mwena ũngĩ ũgathiĩ ũkĩringithanagia, twĩna ũyũ atũkinyĩtie haha, ũyũ nake oroka rĩ, nĩ kanyoni mũthemba ũ, nĩ maũndũ marĩkũ abangĩte? We twamũtuĩria rĩ, tũraigua nĩkĩĩ kĩa mũigia na iya, tondũ nĩ aroka gũkũ na mĩnyonyo mĩnene mũno na maũndũ manene. Koguo rĩu kwambĩrĩria gwĩciria, athũngũ maugaga critical thinking, gwĩciria biũ, wenda gũturwo nĩ ruo totia rũture, nĩ kwambĩrĩria rĩu kwambata, tondũ itĩna rĩa mwaka ũmwe rĩũkĩte, nĩ wagĩrĩire gũkorwo tuĩte itua rĩa ũrĩa ũkwenda bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa ũkwenda itũra rĩaku rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere, ũrĩa ũkwenda kaunti yaku ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na koguo kwambĩrĩria ũmũthĩ tũgagĩthiĩ na mbere tũgĩkĩhoyaga Mwathani atũhe thayũ hĩndĩ ya kambeini, hĩndĩ ya gĩthurano, ona thutha wa gĩthurano. Gĩtũmi nĩ tondũ riboti nĩ ithiĩte na mbere na kũrekererio. Nĩ ũkũririkana he riboti yarutirwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩtagwo Kofi Annan Foundation, gĩtanĩtio na ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri mũtigairĩ Kofi Annan, ũrĩa wanyitire itemi inene kũiguithania mũtigairĩ Raila Odinga na mũtigairĩ President Mwai Kibaki thutha wa ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Gĩkundi kĩu nĩ kĩrarutire riboti gĩkiuga Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gĩkĩro kĩa 84%. 84% nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, already haro ĩyo nĩ hanĩkĩte ũgwati ũrĩa ũrĩ ho, tondũ ũkĩrĩ na 84 githĩ ndũkĩrĩ na A. Acio nĩo mathiaga gwĩka medicine na law na engineering na atĩa na atĩa. Rĩu nĩ kuga bũrũri witũ ndũrĩ handũ hega. Mũthenya wa ira naguo gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa International Commission of Jurists ICJ Kenya, nakĩo nĩ kĩraugire kũrĩ na ũgwati mũnene mũno wa ngahĩha gũtumũka, nĩ tondũ nyanake iria irahũthĩka gũthararia mĩcemanio ya gĩũteti no irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na njĩra nene. Nĩ kũroneka maabitha mwa thirikari a borithi nĩ ta maranyitanĩra na ikundi ici. Rũhonge rwa borithi nĩ rũronekana ta rũtarĩ na hinya wa kũng'ethanĩra na ikundi ici, tondũ nĩ kũroneka ona nĩ njũĩ nĩ wonete kuma mwaka wa 2024 ũkona nyanake ici iranyamaria ndũrĩ, ici cirananio goons, ciratwarana na maabitha a borithi. Gĩthurano kĩrĩga kũrĩa Karau
turonire maabitha mari na mishinga, na Kenya gutire mundu ugikona mushinga atekurio kiuria tiga abitha wa borithi mari na mishinga makirathukiria andu makiruta riera ria kuruta maithori githurano-ini kina thayu. Na koguo tuthie na mbere na kuhoera bururi niguo Ngai aturirikane na athondeke maundu makorwo maikarite uria kwagiriire, na githurano giki twathie gikorwo ni gia gutigirira ati maundu ni maikara na njira yagiriire. Bururi no guthie na mbere, ndukagere mundu ngero ni undu wa githurano, ndukahure mundu ni undu wa githurano, ndugatunye mundu kindu giake ni tondu wa githurano, tondu ciikitwo nyingi na no igikwo nyingi, na ta makaguririkania ati he muthenya nie nawe tutagakorwo ho na no igakorwo igikwo. Hakiri bata uriku wa gukinyamario cio ngi kana guthukia bururi handu ha tukorwo tugithaitira rucio rwa bururi witu. Muthenya wa ira tukirora undu ungi urari muthenya wa mwanya muno. Uririkane ira niguo riu turatarire exactly mwaka umwe muthenya wa githurano kinye. Muthenya wa ira mutongoria wa bururi President Dagitari William Ruto arahuthirire muthenya uyu kuhana ta ruguria thabari yake ya guthetera giturwa giake officially. Gitumi ni tondu wake muthenya wa ira na kwambiriria Sunday kana muthenya wa kiumia arugamiriri ikiro itiganite ciama-ini cia UDA o undu umwe na kiama kia ODM na ciama iria ingi ciumbite ngwataniro ya Kenya Kwanza ari hamwe na UDA na ciama ingi ni makoretwo kuria mukawa-ini umwe mwena wa Naivasha makiarira mitaratara ya guthondeka wiguano gatagati ka ODM na Kenya Kwanza. Leo undu uyu ni urakinyanirire na president undu umwe na mutongoria kiama kia ODM Mheshimiwa Oburu Oginga marakorwo makianirira riu ni mekumba kamiti ngurani iria igukorwo ikiambiriria mitaratara ya kunyitithania ciama ici cieri. Kwarira kioneki, kamiti ya kwarira kioneki ni raruguririo muthenya wa ira niguo gukorwo maundu magikibangwo na njira iria yagiriire tukierekera githurano giukite. Hindi ya gigomano giki president aragithire na mbere na gugitariria wedari na ngaja itina riukite ni kunengerwo ni ya Kenya tondu bururi uri thiine wa ugwati ni kindu gitagwo existential threat. Ni arauga ati mung'ethaniro uri uri bururi-ini kwa ihinda riri unginyita matamu ma utongoria bururi ni waharagana, bururi ni wenyukanga ni tondu atongoria mari mung'ethaniro kurigana na President William Ruto matire na kioneki, matire na mutaratara, matire ni maundu mariku magire gukorwo magika, na akongererwo na ciugo ingi nditu akoragwo akiuga cia kuma ngingo kwambata ati hatiri. No mau ni miario yake, no hihi we kurigana nawe ukuona atia. Riu muthenya wa ira mihango ino ni irambiriirio na atongoria makire na mwihoko ati wiguano uyu ni ugukirutithio wira kugie na mitaratara ya kwaririria ni maundu mariku mekunyitanira. Kiama kia ODM ni gikoretwo gikiuga ni gigukua maundu maria mutigaire Raila Odinga ekiriire muno makiria maundu megie kihoto kia muingi, social justice ni undu umwe mutigaire Raila Odinga akoretwo akirwirira, na koguo kurigana kiama giki ni gikurehe mawoni makio thiine wa wiguano uria gwikiranirwo. No hau tiho ndetweri horo wa kuiguano horo wa utongoria. Gitumi ni tondu kiama kia ODM ni kihitite Karotho wa Mbirino no nginya manengerwo giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi angikorwo kuri undu maraiguanira na kiama kia UDA kana thirikari ya Kenya Kwanza. Na giturwa giki tiatikiri utheri mundu wakwa, giturwa giki giikarirwo ni Professor Abraham Kithure Kindiki kuma kuria kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Niwe ukoretwo ikarire giturwa giki kwa ihinda ria miaka iri irathie kuinama, na koguo hakiri na thigithigi itanyitwo kwiyumiria ho. Niwe ni ugite giturwa giki ndaretigira hari andu aria morotetwo ni ODM magire guikarira. Wa mbere uria wi mbere tucoke thutha, uria wi mbere muno ri ni Oburu Oginga tondu ni arakianiriire, niwe mwagiriru na niwe party leader, na ni ukiui hari uria andu mwathie kuri hari uria wikaraga hari kiongo-ini kia metha. Riu muthea ngikiuga ni mwagiriru na ni Gen Z leader by the way ri kwi mundu ngikararia. Koguo Oburu Oginga ni umwe wari marenda giturwa giki. Tongoria akuma gitaro kia Western aria manyitaga mbaru kiama kia ODM nao marenda Mheshimiwa Wycliffe Oparanya akinengerwo giturwa giki.
hari na atongoria gikuria mwena wa Nyanza marendekithia governor wa Homa Bay Gladys Wanga anengerwo giturwa giki. Kuri na andu angi na wa ODM kure mwena wa gicua-ini marauga marona gutire mundu ungi wagirire tiga Ali Hassan Joho. Leu maundu maya nimegugitanywo gukorwo magikiariririo na magikigucanirio tukorwo tukikigia na anja ya kuria maundu meguikara. No kuri na andu angi marona undu ungi marauga ati uria president akoretwo agitugiria kugana kuraha mundu ugwitwo John Mbadi Ng'ong'o minister wa kigina ni arona ni atamwambatiritie na gikiro kinene muno tarata ukwo muno ati ni maundu mariku magire gukorwo magitungatirwo muingi na kuri andu marauga ati ona atekugwetwo andu no makore John Mbadi ni athukirwo giturwa giki na no gugieterera gukiona ni maundu mariku. Undu ucio ungi urakorirwo kihanika muthenya wa ira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua weekend ino irariho arari kuria county-ini ya Kajiado irarainama county-ini ya Narok na aramukirwo na nduhio nene muno andu akuma county ya Narok kuria Naire Kiangare mareyumiritie kwa wingi muno na gukithikiriria mutongoria wa kiama kia DCP na murugamo wake no ririkane guku ni kumwe gwa kuria kiama kia DCP kieoneire mujumbe wa wodi wa mbere ni tondu githurano gia tariki 27 mweri wa 11 mwaka muhituku murugamiriri wa wodi ya Narok Town Mheshimiwa Maskonde ni akorirwo agicagurwo thutha wa githurano kinini kiria kiahanikina koguo ni kumwe gwa kuria kuroneka kiama giki kia DCP kiri na kunyitwo baru na njira nene muno. Na akiariria muingi Mheshimiwa Rigathi ni arakorirwo akimaririkania mutikaigue kwina nganja aja bururi uyu twitiki twi sawa na ni twina maundu ma mung'ethaniro ni tukoya wathani ni tondu ni turona numbers citu na miario ni rakindirwo ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ari kuria mwena wa Kitui o ndo mwena Mheshimiwa Sifuna urio nake urari mwena wa Ikamba-ini makiaria micemano-ini ngurani na ria marauga hatiri undu ta nganja atongoria a mung'ethaniro no nginya mariruta mundu umwe urio kung'ethanira na Mheshimiwa President William Ruto niguo gugitigirira ati ni makeyukia utongoria. Ona kuri uguo ni maraiguithanirio the he na kiriga kiriho he na nditi ya kumenya njireri kahuthika kwamura no wagiriire gukorwa king'ethanira na president ri ni iriku kuri aria marendekithia gwikwo kura ya mawoni kuri aria marenda gwikwo gwethwa ataramu maheane mwerekera o mundu ari na mawoni make na niho Mheshimiwa Rigathi Gachagua arauga tutanakinya ku gwa kuiguithania ri tutanakinya gwa kumenya njira ria tukuhuthira ri o mundu ni ambe athie kuria ari na uge acokaniririe arehe numbers na nikio ndira gukuingiria gatheti-ini cia muthenya wa umuthi tukiambiriria na gatheti ya The Standard turarora kiongo kiria gikirirwo na njira nene gatheti ya The Standard rucini ruru kiongo kiayo kirauga game of numbers iratariria numbers iria iriho hari aikia akura aria meyandikithitie no uria citanyitwo gukorwo igithie na no uratongoria namba ici. Gatheti ine iratariria ati githurano kihituku mutongoria wa Florida Dagitari William Ruto ahotanire na kura 200 na tumacusho niguo tondu watho wa Kenya ugite ni 50% ya kura iria ciikio ucoke okorwo na kura imwe iguru wa icio niguo kuga we niwe wina majority ya guikia akura. Riu gatheti irakiuga maundu ni macenjetie ona akiaragira ngwataniro na kiama kia ODM kiama giki uririkane Mheshimiwa Raila Odinga nikio arugamite nakio na ni ahotire kwimathira kura ingi nengi kura milioni 6.9 na koguo President William Ruto nake ari na 7.1 million na koguo korwo ni hindi ria Mheshimiwa Raila Odinga arariho hihi kongere na nyomi ati kura ici milioni 6.9 ri ni ciitirirwo gikabu-ini kia Mheshimiwa William Ruto no na kuri uguo ri kuri no thuthuria wirigite gwikwo ni kambuni ya Infotrack o ndomwe no thuthuria gwikwo ni kambuni ya Tifa muthuthuria maya makionania ati thutha wa njatukano ya mutongoria wa kiama kia leader kana ngwataniro ya leader Mwananchi Edwin Sifuna urio raturitie ari Secretary General wa kiama kia ODM na Senator wa county ya Nairobi ni ati kiama kia ODM ni kirateire arumiriri akio gicunje gia 74% koguo ri
onyiti mbaru uyu wa kura irathie guconeria milioni 7 ri kiria Oburu Oginga na timu yake magiuga mena kio ri gitiraihura milioni 2 tungirumirira ndari icio cia opinion poll yo ikitwo nigukiuga riu Mheshimiwa President William Ruto akiri na ihinda iritu ria gwetha numbers ici guthinga ihethenya riria rieheretio ni Mount Kenya aria mamuhete kura makiria ya milioni 3.7 na riu gatheti niratarĩria kura cikaritio Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa marĩ na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua manyitirĩire gĩtarũ kĩa Mount Kenya no rikana na Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta arĩ o haha manyitirĩire kura milioni 5.7 5.7 million harĩ kura milioni 22 iria ciandĩkithĩtio nginyagia rĩu na nĩgũkiuga atĩ ginyagia hau turi Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta, Martha Karũa na atongoria mũng'ethanĩro kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya maikarĩire 5.7 million votes. Woka county-inĩ ya Nairobi ndĩrĩ na mũndũ o meikarĩire no na hau kabere ĩtũragethia 50-50. Mheshimiwa Raila Odinga akanyita nuthu, Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta akanyita nuthu, Mheshimiwa Raila Odinga akanyita nuthu, Mheshimiwa current President William Ruto na akĩgwatĩra kĩnuthu koguo ĩrĩ oho ĩna 2.42 million 2.4 gathie kũrĩa Eastern Block ina kura 1.7 million gũkũ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka niwe wikarĩire kura ici wathie kũrĩa mwena wa Western iria kũratũra gũtaremagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kwina ndume njeru na iretwo Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna nake arĩ na kura milioni 2.2 onokorwo ni arahuthio ni atongoria kuma gĩtarũ kĩu makĩria arĩa mathiathiĩte makiuga atĩ ndarĩ na ũmenyo wa wĩra makiuga ndarĩ na mbia cia gwĩka campaign. Mheshimiwa Musalia Mudavadi mũthia-inĩ wa kiumia raugire arathiũrũrũka hau mũciĩ kaunti 5 na bũrũri ũrabatara kaunti 44 mũndũ agĩkanĩrwo ni ahota gĩturwa gĩa president gũtirĩ kũndũ arathiĩ mũndũ ũyũ no ũrugarĩ ararehe wa mwaki wa mabebe ũrĩa ũtangĩtherũkia nyũngũ ya mũthere. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Nyanza gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza nakĩo kĩrĩ na 3.1 million votes na ici nĩ kura iria igũkĩgucanĩrio gatagatĩ ka kĩama kĩa ODM ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Wathiĩ kũrĩa gĩtarũ kĩa Rift Valley President William Ruto araingĩra gĩthurano gĩkĩ arĩ handũ haceke ni tondu arambĩrĩria na kura cia Rift Valley icio ire ciki na irio nacio itirĩ ciothe gĩkabũ-inĩ gĩake tondu ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa South Rift kwĩna kura milioni kwĩna kura 805 andũ arĩa maronekana matiganĩrĩte no ũtongoria wake na koguo North Rift Mheshimiwa William Ruto Mheshimiwa William Ruto the president arĩ na kura 2.36 million. Mwena wa gĩcũa-inĩ nakuo kũrĩ na kura milioni 2.2 citanyĩte kũgucanĩrio nĩ mĩena ĩno ĩrĩ na North Eastern kũrĩa president aronekana ta aranyitwo mbaru na njĩra nene makĩrĩ na kura milioni 1 na koguo macio nĩ marĩa makĩrĩ in the numbers. Gatheti ya Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩragĩandĩka ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa ira na thabarĩ ya President William Ruto kwĩmathĩra ũhotani gĩthurano gĩũkĩte nĩ gũkorwo gũkĩarĩrwo mĩtaratara mĩrũmu ya campaign iria igũkorwo igĩtabanio maũndũ marĩa megũkorwo magĩthingatwo maũndũ marĩa megũkorwo magĩkinyanĩrio maya nĩ maũndũ marĩa megũkorwo magĩgĩkĩrĩrwo na njĩra nene mũno na gatagatĩ kamo nĩ ũhoro wa gũgĩtigĩrĩra gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ gĩakĩarĩrĩrio na gĩtikarehe ngũrũtano. Uririkane Mheshimiwa Minister wa ũtungata wa mũingĩ Mheshimiwa Joyfrey Ruku nĩ akoretwo agĩtĩtĩrithia maũndũ mau mangĩ mothe no marĩrĩrio. ODM no moe gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge, no moe gĩturwa gĩa speaker, no moe gĩturwa o gĩothe mangĩenda thirikari-inĩ ona minister iturwa cia ministry iria ciothe mangĩenda no matikahutie gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na atongoria kuma Eastern na atongoria kaunti cia Tharaka Nithi Buna Meru arĩa manyitaga mbaru thirikari ĩno kwa ihinda rĩrĩ nĩ makoretwo makĩruta nganja o ũndũ ũmwe na nao a gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga mbaru thirikari ona nĩ makoretwo makiuga rĩu mũngĩeheria kĩndĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ
tutiri undu tanganja tukumanwo na inyue muthenya barigici tondu gutire kundu kungi tungitwarana tondu ki munini wa mutongoria wa bururi uria wambiriirie na President William Ruto Rigathi wa Gachagua ni atindikirwo keheri-ini na muingi ukirarakwo tukirugama na inyue na nitunyitiriire thirikari ino no mugieherio uyu ri riu tugutigara twinyitiriire ha na tukuoneka nima oguo twitagwo akunyaniri hihi ri ona ithu tutiamenya ni nako turathie iguru woguo ri kiuria ni kiragicoka gikeyumiria mwena uyu ungi kana kindiki ari na namba ciganite kumutetera giturwa giki uririkane iturwa iciganagwo kuringana na niki uraigirira metha-ini na Mheshimiwa Rigathi ni ugaga ni numbers iria uraigirira metha-ini na koguo ri kuri na kundu kungi korwo gugicungiriria kura nyingi kuri iria Mheshimiwa Kindiki angirehe kuri maundu mangi magukorwo makirorwo no ugukorwo agituika presidential candidate wa mwena wa mung'ethaniro tondu uria ugutuika president mwena wa mung'ethaniro ri na running mate uria kuoya ri undu ucio naguo no ugucungiriria hihi wahota gukora githurano twerekeire kugituika ni Kalonzo na Sifuna wahota gukora na thirikari ri President William Ruto ndari na undu na wiki ungi angikorwo naguo otiga kuingira kuria mwena wa Western kwimathira mundu kuo niguo ukigera hihi kura ciothe cia gitaru kia Western itigatuike ciathie na mundu umwe kana na mwaho umwe ikorwo igituika cia kugayanwo ho kiririkane ni nagithie na mbere na gugitariria kioneki giake maundu maria gekire bururi na yagorirwo akigweta rungu rwa thirikari yake riera ria wigithia ni rigacirite na njira nene muno bururi hotete kuhitana na mathire maria maugomeire na koguo tutiri ugwati-ini wa kuremwo ni kuriha mathire maya ni arakorirwo agitariria uhoro wa nyumba cia raithi undu riu ugite ni uracenjia uthio wa bururi no ho gacenjia guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi na kuhe a Kenya wikaro wina gitio mane maundu maria gukorwo agicoka kuri muingi gutariria ekite ni gukorwo agicoka kuri muingi gutariria maundu megie waki wa mabarabara maria thirikari yake yakite ni gukorwo agicoka kuri muingi kwaria uhoro wa mathoko na mitarata ngurani iria akoretwo agika ona okorwo naguo mwena uyu ungi ari na nditi ya gutariria uhoro wigie kwambatara kwa garama ya muturire kuri maundu makoretwo mahanikite ta mathogora ma maguta kuria haro ya Iran na Israel na America igithia na mbere maguta na mathogora magikinyite kuria makinyite uririkane hindi ya haro ya Ukraine na Russia hindi ya githurano kia mwaka muhitu hindi ya COVID-19 na undu umwe na Ukraine na Russia ndi haro yo yatumukire andu ni maugaga ati gutiri undu haro yengihutia maguta guku hindo ni hindi ya wathani wa President Uhuru Kenyatta riu reality yo President William Ruto ekaga campaign nayo ya kuonania maurito maria maragererwo ni Ukraine timo mararehe thina guku riu nake ari na nditi iyo ya gutariria how Iran irahutania atia na ithu maguta mari guku riri nao andu angi marauga ona uria tukiraga mathogora ma maguta maitu tutiikira mathogora maya na njira iria yagireire ni tukoragwo gukorwo turi aumiranu wega maundu megie mathogora o ndumwe na magoti magikiro kia iguru maria magikirirwo ni ngathiti ino kana maria mekirirwo ni thirikari niguo gukimatha mbeca ciayo kungi nakuo maundu ungi wikirirwo ni ati mundu witagwo ni muhuri biashara kuma kuria bururi wa Zimbabwe etagwo Wicknell Chivayo ngathiti ya Daily Nation ni ramutamburukia haha ahuritwo bica na President William Ruto ni muratawe wa hakuhi muno arakionekana muthia-ini wa kiumia hindi igongona ria kurashio kana rurashio rwa mwari wa President Shalini Ruto mundu gwitwo Wicknell Chivayo ari umwe wa andu aria magire mweke wa gukuo ni president agitwarithia ti gukuo nake hamwe ngari-ini no ni president agitwarithia ni akoretwo agigikira bica irira kimuonania we ti mundu wa kawaida ni muhuri biashara kuma bururi-ini wa Zimbabwe na ni akoretwo agikirirwo nganja ni undu wa maundu matiganite agikuruhanio na biashara na ruta bururi-ini wa Zimbabwe igaga gukorwo iri nyumiranu ora kuria bururi-ini wa South Africa agakorwo agikirirwo mikana na mashira magoti-ini gukirikana hihi ni ahuthirite bururi wa South Africa gukorwo agikigumia kana agithambia mbeca ciake iria akoretwo akiona na njira itari njagiriru undu ungi Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arakorirwo akiuga muthenya wa ira nake ni uhoro wa mutongoria wa thitango mutongoria wa ruhonge rwa borithi cia uthuthuria DCI
Kuringana na Rigathi wa Gachagua ni ati mutongoria wa ruhonge ruru rwa DCI Mohamed Amin ndakoretwo agitungatira muingi wa bururi, indi akoretwo agitungatira gakundi kanini ka andu aria mari na uge thirikari-ini, aria makoretwo makinyamaria andu aria angi, kumatunya indo ciao kuri andu matunyitwo migunda yao, kumateithiriria kwigwatira indo cia muingi, kuhithirira aria mareka uru thirikari-ini, o undu umwe na kuhithirira imaramari iria iregera ngero, na koguo agakiuga ni tugakorwo tukimuhingurira thitango cia mwanya. Giki ni giturwa ngwiciria gitikoragwo kihoreru kia mutongoria kiana kia munene wa borithi cia DCI, director wa DCI. Ni ukuririkana mbere ya mundu gwitwo Mohamed Amin hari na muthuri wetagwo George Kinoti, nake President William Ruto hindi ari munini wa president amuroraga ogwo akarumithania magego akauga wewe, na hindi iria ingirire wathani ni atuika president. Mundu wa mbere kwehera gituro-ini giake ari mheshimiwa George Kinoti, no gugituika ni kweyeheria no thutha-ini ucio ri president thiini wa ndereti imwe na nyumba cia mohoro ni agitariirie niwe watigithirie Kinoti wira ni undu wa itemi riria kirutaga hindi ria ari munene wa borithi cia uthuthuria. Ngwiciria hari ituro imwe Kenya ikoragwo ire hiu, na ona ogerie guikarira na njira ihana atia no kiri gucina, tondu hihi ni undu wa gukigeria ku balance watho o undu umwe na mahinya maria maragikeria gugikora kana gugwatha. Uririkane ona ruhonge rwa borithi no rukoretwo rugiukirirwo na njira nene mung'ethaniro, gukirikana ona ruo ni rutirikite a Kenya, rutikoretwo rugika maundu maria magiriire, rutikoretwo rukihimbiria maundu maria magiriire, ni rurekereirie nyanake na ateti makegwatira uhoro wigie micemanio ya giuteti, ateti makahota gukorwo magietha ruhonge rwa borithi, gukirikana kuri na gakundi ga ateti, na koguo maundu maria tugukorwo tugikirora. Mwiroreri, ndera tukinyie hau tutanaharuruka kuria kianda ngatheti-ini, muthenya wa umuthi tukona ndereti maita meri. Ndereti ya mbere kwambiria thaa imwe cia rucini tugukorwo tukimurika maundu maria megukorwo makihanika thiini wa mung'ethaniro kuma riu nginyagia hindi ya githurano, njatukano iria iri kuo, njira iria njatukano ici ingikorwo ikihuranwo nacio na ituike cia guthira, o undu umwe na mitaratara iria ingihimbirio gukorwo iginyitirira ngwataniro ya mung'ethaniro. Na iguru woguo no tugukorwo tugikimurika miario ya president ati mung'ethaniro uria uri bururi-ini kwa ihinda riri ni ugwati munene muno kuri bururi. Ugigwa president wa existential threat ni kuga ati ni ugwati ungenina bururi, hihi uhoro uyu ni wama. Igereka ria keri, ndereti itu tugikorwo tukirora mathina ma kimeciria, ni ukumenya ciiko cia andu kwiyuraga ni ciongererekete na gikiro kinene muno, na makiria cia andu kwiyuraga na kuraga ciana ciao kana kuraga endwa ao. Na koguo icio ni mo maundu matugukorwo tukiaririria no kwa ihinda riri reke tunyitanire na Gatonyo wa Mbugua tumenye ni mariku mari ngatheti-ini na kumatariria maundu ni megwikorwo me maingĩ ni mwaka wa githurano. Gatheti ya The Standard maundu maya kana mutaratara uyu irawita Road to General Election, nayo gatheti ya Daily Nation mutaratara-ini uyu marawita Decision 2027. Gatheti ya People Daily onayo ina mutaratara wa gukorwo ikimurika maundu hindi ino tuthiite riu mburuguto ya kurora githurano-ini kia mwaka turorete. Tukiri o hau rugano rwa page 1 gatheti-ini ya The Standard, game of numbers, na gatheti one kurera rora kuria numbers iri uria numbers ihana. Uririkane githurano gititwithanagio ni kindu kingi, githurano gititwithanagio ni numbers. Haturari uhoro wa aikia a kura. Mount Kenya gukoneka nikuo kwina uingi wa kura tugigitana jawa actually ona tugitara bururi-ini wa Kenya guko kwina kura makiria ma milioni 5.7. no icio ririkane ni ndari cia mwaka wa 2022. Nairobi kwina kura milioni 2.4, Eastern kura milioni 1.7, Western kura makiria ma milioni 2.2, kuria North Rift kwina kura makiria ma milioni 2.3, Nyanza na kwa kwina kura kindu milioni 3.1. no wina uingi wa kura kundu kuria gwa bata. Maundu macio mothe nimo marataririo ni gatheti ya The Standard. Icigo iria igacoka gutwika nicio igatwithania githurano kia mwaka wa 2027. no we githuri mbere thiini wa icigo icio. Nigutariria ndeto iyo
twarera gĩtarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩkĩaria maũndũ maya ma gĩthurano, no rũgano rwa page 1 ti rũgano rũrũ rwĩgiĩ maũndũ ma gĩthurano, ĩraria ũhoro wa mũndũ ũretwo President's Man. No ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Wicknell Chivayo. Ũyũ nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa bũrũri wa Zimbabwe, nĩ mũndũ ũtũire kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, onekaga iharo-inĩ cia State House, monekaga mena president me mĩcemanio-inĩ, makoneka me thabarĩ-inĩ, ona nĩ makoneka oimanĩte thutha na president hĩndĩ ĩrĩa president arathiĩ nja wa bũrũri wa Kenya ta kũrĩa South Africa, nĩ monekanĩte me hamwe na president. Ũyũ nĩ mũndũ ũgĩkũra kwanĩrĩirie na njĩra nene mũno na President William Ruto. No weekend ĩrathirire nĩ aracokire kwĩhũra mbica mena president akuĩtwo nĩ ngari ya president. Maũndũ macio mothe nĩ maragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo. No nĩ gũkoragwo na ciũria cia ndũgũ ĩno, tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa noho, nĩ maũndũ ma ũici bũrũri-inĩ wao na kũhokĩhokĩa mĩaka ĩtatũ, nĩ maũndũ ma fraud. Fraud ti kĩndũ kĩngĩ, fraud nĩ ũhoro wa ũici. Ngathĩti ya People Daily, the coalition that could beat Ruto. Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ona yo ĩgathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ megiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, karora mũngano wa mũng'ethanĩro. Yes, mũngano ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ mũngano wĩna ngucanio. Mũng'ethanĩro kwĩna mbara, kwĩna mwĩkũyanĩro. Nĩ tũronire maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kiumia kĩrĩa kĩrathirire, no ũndũ nĩ ũmwe haha. Mũng'ethanĩro ũngĩtĩkĩra kũnyitana, ũhoro wothe wa President William Ruto ũngĩkorwo wĩ mũritũ. Ona ataramu nĩ metĩkanĩirie makoiga mũng'ethanĩro harĩa ũgakorwo ũgĩikara thĩ na ũcoke ũrute mũndũ ũmwe, na othe moige ũyũ nĩwe tũkũnyitĩrĩra. Maũndũ ma President William Ruto magagĩkorwo nĩ ta mathira, tondũ ũma nĩ atĩ kura cia mũng'ethanĩro itukanĩtio, gũtironeka kũrĩa President William Ruto angĩgĩcoka gũciruta nĩgetha atuĩke nĩ ekũmahota. Maũndũ macio mothe nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na itambĩrĩirie na ngathĩti ĩno. Mũrĩmi nĩ ndĩrenda gũkũhe thiri ĩmwe, na thiri ĩmwe ĩno nĩ thiri ya gũgũteithĩrĩria we mahiũ maku makorwo mena baida, na mahiũ maku magĩkorwo magĩkũhe umithio, na mahiũ maku hĩndĩ ĩrĩa makorwo mena afya njega. Haha nĩho baida ĩgĩũkagĩra. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ, na ici ti irio cia kawaida. Ici nĩ irio thondeketwo nĩ kambuni ya Nice kũrĩa mwena wa Mwea, na magathondeka irio ici na ũtaaramu wa kĩmabũrũri. Na haha nĩho hena thiri yaku mũrĩmi harĩ mahiũ mega mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, na mahiũ megũkũrehera baida. Mena irio cia ngũkũ, mena irio cia ngũrwe, na mena irio cia ng'ombe. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, we uga nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda nĩgetha ũthondeke baida na mahiũ maku makorwo mena ũgacĩru. Na irio cia Nice Choice Animal Feeds nĩ irio igũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo. Aya no marĩ na mũtu mwega, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wa ngima na mũtu wa ngano wĩtagwo Nice Extra Premium. Wendete kũrĩa mũcere wa Bishori ĩrĩa original, ũragũra mũcere wa Nice Pure Premium. Na no ngũkwĩra ũhoro wa handũ makoragwo naho hega, handũ hena mĩkawa, hena supermarket na kinyũrũ kĩa maguta harĩa mwena wa Mwea hetagwo Nice Digital City. We ũracaria handũ ũngĩenda gũteng'era nĩgetha ũhurũkie meciria, kana wĩke mũcemanio wa kambuni yanyu kana gĩkundi kĩanyu, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea. Ngathĩti ya The Standard. Ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano rĩu, na rĩu gĩcirano kĩnene nĩ kĩgiĩ no gũkorwo akĩmathĩra kura iria nyingĩ. President William Ruto mwaka-inĩ wa 2022 nĩ ahotanire, kana nĩ tuge nĩ ahotire gwĩthinĩkĩrĩria na agĩcoka kũgĩa na ũhotani wa 50+1, na nĩ acokire kũheo 50.5% ya kura ciothe ciaikĩtio. No ũndũ ũmwe wa bata nĩ atĩ harĩ kura makĩria ma milioni 7.1 iria President William Ruto ahetwo mwaka ũcio wa 2022, nuthu ya kura icio ahetwo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No rĩu maũndũ nĩ maroneka nĩ macenjetie, tondũ mwaka wa 2027 nĩ ũroneka nĩ ũgakorwo na ngũrani nene na mwaka wa 2022, na maũndũ maingĩ nĩ maroneka nĩ megũthiĩ na mbere na gũcenjia. William Ruto, ũndũ ũmwe wa bata nĩ atĩ nĩ orĩtwo nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra nene mũno. Mount Kenya ĩroneka ĩrĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa onake marĩkĩtie kumana na William Ruto. Aya nĩ andũ mathiĩte me hamwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, na nĩ ũndũ wa gũte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President William Ruto rĩu nĩ ambĩtie gũcora mathabu make merũ rĩu e metha-inĩ na kĩama kĩa ODM. Nĩ arageria gũkorwo agĩtura ngwatanĩro njerũ nĩgetha onekana nĩ agagĩkorwo akĩhutia karũrigi ka ihenya rĩrĩ rĩa mwaka wa 2027. No gũtirĩ kĩndũ kĩhotanaga ithurano tiga numbers, na ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria numbers cikarĩte atĩa. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega, tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu gĩthurano gĩtigĩtie mwaka ũmwe wega, tondũ gĩthurano gĩgakorwo gĩkia mweri wa kanana mweri 10 mwaka-inĩ wa 2027. Ha President William Ruto ena nditi itarĩ nini agĩthiĩ na mbere na gwetha na gwethagathaga nĩ ũndũ wa gwetha tamu yake ya kerĩ. Ũthĩa gĩthurano gĩa Kenya gĩkoragwo kĩhana nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhotana arĩ o nyiki, no nginya ũkorwo ũgĩetha ngwatanĩro nĩgetha ithabu rĩkorwo rĩkĩingĩrana wega rĩrĩ ngũgwetete rĩa 50+1. Gatiba ya bũrũri nĩ ĩtarĩirie rungu rwa Article 138 atĩ no nginya mũhotani akorwo akĩheo makĩria ma nuthu ciothe ciaikio bũrũri-inĩ
wa Kenya nĩyo ndagweta 50+1 na ningĩ mũndũ ta ũcio no nginya acoke arũmĩrĩrie na gũkorwo nĩ ahetwo kura itanyihĩire gĩkĩro gĩa 25% thĩinĩ wa kura iria ciothe cikĩtio thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 24 bũrũri-inĩ gũkũ gwĩna kaunti 47 nĩ kuga akorwo makĩria ma nuthu ya counties nĩ ihotete kũmũhe kura iria itanyihĩire gĩkĩro gĩa 25%. Kura cia maoni nĩ ikoretwo igĩkwo na kura cia ica ikuhĩ ikonania atĩ ũrĩa ũkoretwo arĩ mbere nĩ President William Ruto no nake akoneka arĩ kũraya mũno na mendekithia maya mothe ndatarĩria ma gĩgatiba ma ũhotani. Ũguo gĩthurano gũkoneka thaa icio gũgũtirĩ mũhotani ũngĩtwo wa round 1 na mũno gũkoneka gĩthurano gĩkĩ gĩgatuithanio nĩ maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere nĩ ũrĩa andũ megwĩkora makĩyandĩkithia na ningĩ kwĩyandĩkithia ona gwĩ gwa bata ti kuo gwiki kũiganu nĩ kwĩyandĩkithia na gũcoka kũrũmĩrĩria na kumĩra gũikia kura. Koguo kau nĩ kaũndũ ka mbere karĩa kanoneka rĩga gatuithania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũrĩa andũ mekwĩyandĩkithia na ũrĩa magacoka gwĩtĩkĩra kumĩra na ningĩ itua rĩa andũ arĩa kwa ihinda rĩrĩ matarĩ maratua matua ma kũrĩa makaroria kura ciao. Kwĩna namba nene mũno ya andũ arĩa metagwo undecided kũrĩa andũ aya mekũrora nĩ tuge gũkũ nĩkuo gĩthurano gĩgakorwo gĩgĩthiĩ. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrekĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo rwa TIFA ũroigĩte President William Ruto ena 24% ya kura kana ena wĩtĩkĩrĩku wa gĩkĩro gĩa 24%, acoketwo nĩ Edwin Sifuna ũrĩa ena wĩtĩkĩrĩku wa 15%, Matiang'i areragwo ena 14%, Kalonzo Musyoka 13% na Rigathi wa Gachagua ena 7%. No kaũndũ-inĩ ga bata nĩ atĩ 20% ya aikia a kura kũrerwo atĩ matirĩ maratua matua mao na gĩkĩ nĩ gĩkĩro kĩnene mũno kĩa aikia a kura. Mũng'ethanĩro o toguo ngũgwetete wĩna ũingĩ wa kura no nĩ kura ciao ituranĩirwo no thĩna nĩ atĩ thaa icio President William Ruto akĩrĩ o mbere tondũ mũng'ethanĩro kura ciao nĩ kũnyagana inyaganĩte tingĩrwo atĩ nĩ kura ci na mũndũ ũmwe. O haha nĩ haroneka atĩ korwo mũng'ethanĩro wetĩkĩra kũnyitana William Ruto angĩkorwo na thĩna mũnene na mũng'ethanĩro ũgĩtĩkĩra kũnyitana angĩinũka kĩroko gĩa tene. Thĩna nĩ atĩ ũhoro wa ũnyitanĩri wa mũng'ethanĩro gaka nĩ kaũndũ kahũthũ tu hĩndĩ ĩrĩa ũragatamũkana kanua gũikara thĩ na gwĩtĩkanĩria. Haha nĩho thĩna mũnene ũkoragwo ũrĩ na maita maingĩ nĩho wĩiguaga ngwatanĩro teno ya mũng'ethanĩro nĩ yacoka kũharagana. Sifuna akĩrwo nĩwe wa kerĩ oimĩte thutha President William Ruto. Gaka nĩ kaũndũ kangĩ ga bata na ũyũ nĩ ũndũ mũnene. Mĩeri kadhaa mĩhĩtũku gũtirĩ mũndũ ũngĩracokire kũgwetithania Sifuna na gĩthurano kĩa president no rĩu nĩ akinyĩte metha-inĩ na nĩ aragwetwo ta mũndũ ũmwe wa arĩa mangĩkorwo mena kura cia gũtĩĩka angĩkorwo no ahũranĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa president. Ruto nĩoĩ mũng'ethanĩro wĩ hamwe nĩ ũkũmũritũhĩra. Ũguo ũndũ wa mbere President William Ruto kũratuĩka areka nĩ kũgeria gwatũrania mũng'ethanĩro no ũyũ nĩ ũndũ president egũkorwo akĩgeria gwĩka mũno na gũtirĩ njĩra atekũhũthĩra. Nĩ ekũgeria maũndũ mothe nĩgetha mũng'ethanĩro ndũgakorwo wĩ hamwe tondũ nĩ aramenya mũng'ethanĩro wathiĩ wĩ hamwe maũndũ make megwĩkorwo maritũhĩte mũno. Wa kerĩ tu to gwatũrania mũng'ethanĩro, president nĩ arageria mũno gwaka ngwatanĩro na ici nĩ ngwatanĩro cia gĩũteti iria areciria nĩ ikũmũikia mbere. President nĩ kũroneka nĩwe wĩna ũingĩ wa governors, MP na senators maroneka mena mwena wake. No kĩũria nĩ gĩkĩ, governors na senators ona MPs marĩ mwena waku, nĩ kuga atĩ gũkũ nĩkuo kura ikĩrĩ, nĩ kuga atĩ aya no makũrehithĩrie kura iria cingĩgũcoka gũgũikia mbere. Gĩkĩ nĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthĩna tondũ ona MPs aingĩ na magavana hihi nĩ tuge na senators aingĩ nĩ gũkorwo magagĩkorwo makĩinũkio mwaka-inĩ wa 2027. Koguo ti kuga atĩ tondũ arĩa mathurĩtwo na arĩa meitĩire me mwena waku atĩ maũndũ maku no makorwo me mahũthahũthũ. Tũrore ũrĩa mathabu mahanaga kana ũrĩa 2022 yarĩ. 2022 nĩ kwarĩ na aikia a kura milioni 22.1 no harĩ acio andũ milioni 14.3 nĩo metĩkĩrire kuma na gũikia kura ciao. William Ruto acokire kũhotana gĩthurano gĩkĩ na kura milioni 7.1 na Raila Odinga aheirwo kura milioni 6.9. Ũhotani wa William Ruto mwaka ũcio wa 2022 ndũngĩrwo atĩ nĩ ũhotani warĩ mũnene, ahotanĩte na kura itangĩrwo atĩ ciarĩ nyingĩ na ũhotani ũyũ warĩ mũkonderu oma muno. William Ruto gũkoneka ahotanĩte nĩ ũndũ wa kũiyũkio na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na nowe waiyũkĩtio na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, na igũrũ wa ũguo agĩcoka kũhota kwĩmathĩrĩra kura cia kũiyũrĩrĩria kĩondo gĩake. Nĩ ahotire kwĩmathĩra kura cia bata mwena wa Western na akĩmathĩra kura cia bata gũkũ Nairobi na no acokire kwĩmathĩra kura iria ciacokire kũiyũrĩrĩria kĩondo gĩake kũrĩa mwena wa Eastern. Raila nowe wahetwo kura iria nyingĩ kũrĩa mwena wa Western na agĩcoka kũheo kura iria nyingĩ mwena wa Nyanza, na oho Raila nowe wahetwo kura nyingĩ gũkũ Nairobi gĩcũa-inĩ na agĩcoka kũheo kura nyingĩ kũrĩa mwena wa North Eastern. Thĩna wa Raila warĩ o ũmwe tu atĩ ona ahetwo kura nyingĩ icigo icio ndagweta. Margin cia ũhotani ũcio ciarĩ nini, ũguo agakorwo mbere. No kĩondo kĩa William Ruto ona kĩo gĩgakorwo gĩtinatigwo theri. Kĩondo kĩa William Ruto ũririkane nĩ kĩarĩ na ithukĩ inene gĩcigo-inĩ kĩa mwena wa Rift Valley na gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na no athiaga na mbere na kwĩmathĩrĩra kura cia kũiyũrĩrĩria kĩondo gĩkĩ gĩake icigo ici ciothe ndĩragweta. No ta Mborore gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya
Mount Kenya rĩ yiki yarĩ na kura itanyihĩire mirioni 5.7. William Ruto acokire kũhata 77% ya kura ciothe ciekĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Coka wongerere kura nyingĩ William Ruto ahetwo kũrĩa mwena wa Rift Valley na mũno hatũraria ũhoro wa North Rift. Ũguo haha William Ruto agĩũka gũkũra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 akũrĩte na kura mirioni 4.5. Kĩu nĩkĩo kĩamwĩkirie mbere. Ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa Raila okaga kũhotana icigo icio ingĩ ndatarĩria, ũhotani wake ũgakorwo warĩ oro mũhĩnju, gũtirĩ hĩndĩ angĩokire kũng'aũra kura iria William Ruto akũrĩte nacio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kura iria akũrĩte nacio gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley. Reke tũrikĩrie mathabu wega ma icigo ici wega tũrĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria. Raila ahetwo 86% ya kura ciothe ciekĩtio kũrĩa mwena wa Luo Nyanza. Nairobi Raila ahetwo 57% ya kura ciothe ciekĩtio, na kũrĩa mwena wa Western Raila acokire gũkua 61% ya kura iria ciothe ciekĩtio. Gũkũ nĩ kuo Raila ahotete na ũhotani ũrĩa wĩtagwo wa kũhata, ũrĩa wĩtagwo ũhotani mũnene. Gũkũ kũngĩ guothe kwarĩ kũndũ gwa kũhotanĩrwo kana kũndũ gwa kũng'eng'ana, na William Ruto ona hĩndĩ ĩrĩa onekaga nĩ ahotwo nĩ Raila no akoragwo akĩmathĩra na akaheo kura cia bata. Mwena wa Eastern William Ruto aheirwo 51% ya kura iria ciothe ciekĩtio, Raila Odinga agĩcoka kwĩmathĩra 47%. No mũno haha Raila kũratuĩka ona kura ciake cikoneka cioimĩte kũrĩa ikamba-inĩ. Kura nyingĩ iria cia Raila cia mwena wa Eastern cikoneka cioimĩte kũrĩa Machakos, ikoima Kitui na ikoma kũrĩa mwena wa Makueni. Kũrĩa North Eastern Raila ndahotete na njĩra nene mũno na gĩcũa-inĩ, ahotete William Ruto na ndakĩmũhotete na kura nyingĩ ũguo, tondũ William Ruto no ahetwo kura cia bata kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Mathabu ma Raila maritũhirio nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Koguo ngathĩti ĩno raiga Raila he kũndũ ahotanĩte, no ũhotani wake wacokire gũtuĩka atĩ nĩ watubio nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩondo kĩa Mount Kenya kĩarĩ kĩondo kĩritũ mũno, atĩ Raila ona ahetwo kura gũkũ guothe ndĩratarĩria. Kĩondo gĩkĩ kĩa William Ruto kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kĩaremire gũtuĩka atĩ no gĩthukĩke. Ataramu a gĩũteti nĩ maroiga atĩ mathabu maya ma 2022 no mathabu megũgĩkorwo me ma bata mũno tũgĩthiĩ mwaka-inĩ wa 2027. Mũbango wa ũhotani wa mwaka wa 2027 nĩ kwĩmathĩra kura na ũheo kura iria nyingĩ, no he icigo cia bata kũrĩ maũndũ maya mothe megiĩ 2027. Mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩngĩũka gĩkie kura ĩrĩa ĩtagwo ya bunjo, na kura ya Mount Kenya ĩno ya bunjo ĩcoke gũtuĩka atĩ yathiĩ gĩkabu-inĩ kĩmwe, ũcio nĩ ũndũ ũgakorwo wĩ mũnene mũno na nĩ ũndũ ũtangĩcoka gũtuĩka nĩ ũkũhũthio. Tũtiũĩ ũrĩa maũndũ magaikara, tondũ mwaka ũmwe nĩ kĩndũ kĩnene mũno guoka nĩ maũndũ ma siasa, mwaka ũmwe nĩ kĩndũ kĩnene mũno. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũĩ atĩ President William Ruto kĩrĩa kĩamũhete mũnyaka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kĩrĩa kĩamwĩkĩtie mbere mwaka-inĩ wa 2022 kĩu gĩtirĩ ho. Ena thĩna mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya nĩ yoranirwo na William Ruto nĩ kũigua nĩ yahenirio thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Na maũndũ haha gwacoka gũtuĩka nĩ kũritũha mamũritũhĩire na njĩra nene mũno. Ndũngĩte kura ya gĩcigo kĩa Mount Kenya ũcoke wĩcire nĩ mũnyaka wĩnaguo, maũndũ nĩ megũgĩkorwo me maritũ. Gũte kũrĩa ya gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ ũtarĩ mũnini, no ririkane ũndũ ũyũ nĩguo ndakorwo ngiuga nĩ ũndũ wa bata, na gaka nĩko kaũndũ karĩa karagithia William Ruto toro agĩciria kĩrĩa atete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya egũgĩkorwo agĩmatha akĩrutĩte nako, na nĩkĩo arathiĩ na mbere na kũgeria gũtura ngwatanĩro njerũ cia gĩsiasa. Mount Kenya yo yarĩ ndakaru nĩ kũigua ciranĩro iria merirwo nĩ William Ruto thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Nĩ makinyĩte handũ makaigua ciranĩro icio ciarĩ cia maheni. No we William Ruto agĩũka na betũrũ gũikĩrĩria mwaki wambĩrĩirie gwakana gũkũ kĩrĩma-inĩ, na okire na betũrũ ya gũitĩrĩria mwaki ũyũ na njĩra ya kũhagũra gacagua. Koguo mwaki nĩ wakanaga, no William Ruto handũ ha gũka kũhoria mwaki gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, okire na betũrũ agĩitĩrĩria mwaki ũcio, koguo mwaki ũcio ũgĩcoka kũrĩrĩmbũka. Mount Kenya ĩgĩcoka gũtuĩka mwaki mwakanu mũno, na mwaki ũyũ ũgĩgacoka gũtuĩka nĩguo gacine matanya ma William Ruto we mwenyewe no gakorwo ekĩte ũguo, tondũ Mount Kenya nĩ ndoiga yarĩ ndakaru. Mount Kenya nĩ aigua kayahenekire, no handũ ha gũka kũhorerio President William Ruto okire kũmongerera matũkũ na kũmongerera marakara. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩkĩo kũratuĩka maũndũ make kĩrĩma-inĩ ti mega, maũndũ nĩ moru biũ. Gĩthurano kĩa Olkarau nĩ kĩratuonetie dalili ya ũrĩa marakara ma Mount Kenya mahana. Gũkũ Olkarau nĩkuo kũrarĩ dalili atĩ maũndũ nĩ magĩkorwo maritũhĩire William Ruto tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027, tondũ kĩama gĩake kĩa UDA nĩ kĩraheirwo ndũmĩrĩri hiũ ta mwaki. Gũkũ nĩ kũndũ thirikari ĩrahũrĩte kambĩ ĩgatwara project cia makĩria ma ciringi birioni 14 kũratuĩka mbeca iria iraheanĩtwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 1, na mũndũ wa kĩama kĩa UDA aracokire kũhotwo na njĩra ya gĩconoko. Nĩ kũrĩ andũ angĩ
Andũ ta Moses Kuria makoretwo makiuga atĩ William Ruto no ahotane atarĩ na kura nemwe ya gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na Kuria akoretwo akiuga atĩ Ruto arabatara icigo iria ingĩ ciothe cia bũrũri ikorwo nĩ iramũnyita mbaru. No Kuria we agakinya handũ akehĩngĩca akoiga atĩ William Ruto arabatara o 13% ya kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No ũrĩa mũrũrũ nĩ ũyũ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩte gĩcigo kĩna kura makĩria ma milioni 6 ũcoke ũtwĩre atĩ rĩu ndate kura makĩria ma milioni 6 atĩ nĩ hĩndĩ ndagĩa na hinya. Gũte kura makĩria ma milioni 6 ta kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ti kuga atĩ maũndũ maku nĩ kũhũtha mahũtha. Maũndũ macio nĩ kũritũha mekũritũha. Mathabu maya ma Kuria mena thĩna ũmwe. Tũcoke harĩa ngũgwetete harĩa mwaka wa 2022. Nĩ twaiga Raila nĩ ahotanĩte icigo ciake, nĩ ndatarĩria icigo iria Raila emathĩire ũhotani. No thĩna wa Raila warĩ ũmwe atĩ William Ruto nĩ ambĩrĩirie na kura nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, agĩcoka kũheo ũingĩ wa kura kũrĩa mwena wa Rift Valley. Na ningĩ ona gũkũ Raila ahotanaga, ũririkane Ruto ndoimaga na noti, Ruto no akorwo akĩmathĩra kura. Kũngĩgĩcokera kĩũndũ ta gĩkĩ oma William Ruto nĩ agakorwo na nditi, tondũ ti kuga atĩ angĩkorwo kura cia Mount Kenya nĩ imũrĩte, arĩa magagĩkorwo makĩng'ethanĩra nake na arĩa magagĩkorwo mahetwo kura nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ti kuga atĩ kũrĩa William Ruto akaheo kura atĩ ona makaheo noti. Kĩondo kĩa Mount Kenya wambĩrĩirie na kĩo gĩkĩ nĩ kĩondo gĩgũikagia mbere na njĩra nene mũno. Nĩ kĩabangia maũndũ arĩa makoragwo makĩbangĩra President William Ruto maũndũ marenda gwatũrania kura ya kĩrĩma nĩgetha kura ĩno yage kĩene mbere nĩ kũgeria gwatũrania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na kwĩna mũhuhu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, kana tuga mageria makoretwo magĩthiĩ na mbere ma gwatũrania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha gũkorwo kwĩna Mount Kenya East na gũkorwo kwĩna Mount Kenya West. Gaka nĩ kaũndũ kamwe mareka, tondũ nĩ makinyĩte handũ makona kĩondo gĩothe kĩa Mount Kenya, maũndũ mothe no makorwo me maritũ, kura ya Mount Kenya ĩkĩtio kĩondo-inĩ kĩmwe. Koguo kau nĩ kaũndũ ka mbere marenda kwamba gwatũrania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mũbango ũrĩa menaguo wa kerĩ nĩ wa gũka gwatũrania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya West. Koguo matũrania Mount Kenya East na West, marĩ ona mũbango ũngĩ wa gũka gwatũrania makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya West. Na haha wĩharĩrie he andũ magagĩkorwo makĩrũgama moiga maretha gĩtĩ kĩa president, na aya nĩ andũ magagĩkorwo moimĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya West na matikakorwo makĩrũgama nĩgetha mahotane, magakorwo makĩoya kura cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha makorwo magĩcikia rũĩ. Gaka nĩ kaũndũ gagekwo tondũ kura yothe ya Mount Kenya ĩtarĩ mwena wa President William Ruto, abangia kĩa maũndũ marona kaba kura ĩyo ĩgakorwo yaikio maĩ-inĩ nĩgetha kura ĩyo ĩgacoka gũtuĩka nĩ yaga kene. Ruto nĩ egũgĩkorwo agĩka maũndũ maya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o agĩthiaga na mbere na gũtura ngwatanĩro ciake na kĩama kĩa ODM. Nĩma MPs aingĩ na atongoria athure me mwena wake, na mũthenya wa ira president nĩ aratongoretie MPs na senators ta 250. Aya nĩ andũ makoretwo kũrĩa mwena wa Naivasha kuria megũgĩkorwo magĩikara kahinda-inĩ ga thikũ ithatũ nĩ ũndũ wa retreat ya mũngano wa thirikari ũrĩa wĩtagwo wa broad based. Mũno kĩrĩa kĩhaha nĩ atĩ Ruto nĩ kũgeria arageria kũgatha nati cia ũiguano gatagatĩ ga kĩama gĩake kĩa UDA na kĩama kĩa ODM o hamwe na ciama iria ingĩ ikoragwo thĩinĩ wa thirikari ĩno ya ngwatanĩro. Mũthenya wa ira president akĩaria nĩ aroigĩte atĩ ngwatanĩro ĩno yao nĩ ĩmwe ya nene mũno iria cianoneka bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wa ĩrĩa yetagwo Grand Coalition Government ĩrĩa yarĩ ya Raila Odinga na Mwai wa Kibaki. ODM nayo yugĩte atĩ ĩ hamwe na William Ruto ona ODM nĩ kinyĩte handũ makoiga atĩ matigũkorwo magetha gĩtĩ kĩa president, megũkorwo makinyitĩrĩra bado President William Ruto. No ODM nĩ maretia gĩtĩ kĩa deputy president, na nĩkĩo haha maũndũ ma deputy president Kithure Kindiki megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũritũha tondũ kĩama kĩa ODM harĩa rĩu maũndũ makinyĩte president no akorwo ndangĩenda kũmarakaria tondũ nĩ aramenya hau nĩho mwĩhocio wake ũkĩrĩ. No ODM haha gũteithia President William Ruto, haha nĩho ngathĩti ĩno ĩramũrĩka. ODM nĩ ĩrageria kwĩyonania atĩ ũrĩ na hinya, no ODM haha hena thĩna tondũ ĩrahũthĩra mathabu marĩa marĩ ma 2022. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2022 ODM nĩyo yoigaga kũrĩa mwena wa Luo Nyanza. ODM noyo yarĩ na kura iria nyingĩ mwena wa Western, na ODM noyo yarĩ na kura iria nyingĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. No thĩna nĩ ũmwe atĩ ODM ĩrĩa yarĩ ho mwaka wa 2022 tio ODM ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũririkane ODM ya hĩndĩ ĩyo yarĩ Raila Odinga, no Raila Odinga ndarĩ ho. Ona no tuge ti kĩama kĩa ODM kĩarĩ na hinya mũno, kĩrĩa kĩarĩ na hinya kana ũrĩa warĩ na hinya nĩ Raila Odinga. Raila Odinga nĩ akĩrĩkirie kũhurũka, koguo maũndũ megũthiĩ na mbere na kũritũha ta kũrĩa mwena wa Western. Ũririkane kĩama kĩa ODM kĩna thĩna mũnene gũkũ nĩ kũrĩa mũndũ wĩtagwo Sifuna arathiĩ na mbere na kuonekana no arathiĩ na mbere na kũgacĩra. Kũrĩa mwena wa Nyanza ona kũmwe nako kwĩna nditi, ta kũrĩa mwena wa Kisii kwĩna nditi nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Fred Matiang'i. Ngathĩti ĩno ĩgĩtara ũhoro wa numbers nĩ ĩroiga nĩ kũritũ
ndito muno no gatheti ino raiga gutire hindi ungite kura ya gicigo kia Mount Kenya ucoke uke kwira andu ati kuma ndate kura milioni 6 ni hinya ndirageire o mane ati gute milioni 6 gaka ti kaundu kahuthu ni ngucoka nigetha tuthi na mbere na kurora maria me gatheti-ini. Karibu Rubis, twikire mbeca cigana. Rugendo o ruothe ruria rwagirithagia muturire rwambagiriria Rubis. Honokia ciringi 2 o harĩ lita ya maguta thiini wa Rubis station guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũ-top up na ũrĩhe ũkĩhũthĩra Rubis card. Ũkongerera thabarĩ yaku, ũkahonokia mbeca makĩria. More fuel, more freedom. Ũkagĩa na ihinda inene rĩa gũikara na family yaku, ũkagĩa na itũmi nyingĩ cia gũthiĩ na mbere, ũkagĩa na top ups nyingĩ na ũkagĩa na more control. Ini thabarĩ nyingĩ na adventures tarathira. Gas trip nyingĩ na gũthondeka memories. Download Rubis app, sign up, wamũkĩre virtual card hau na wambĩrĩrie kũhonokia mbeca o mũthĩ. Nĩ tondũ ciringi o yothe ũrahonokia ũkĩhũthĩra Rubis card nĩ ĩrakũhotithia kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma bata makĩria. Haya, karibuni tena. We, wĩkũ? The Rubis! Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ndũrabatara gwĩka transfer nyingĩ gũkĩra iria ciĩkagwo. KCB nĩ ĩhũthĩtie maũndũ. Ũrĩ na KCB no ũhote kũrĩhĩra motungata matiganĩte ta KRA taxes, ona gwĩka payments ya KPLC. Kũmenya maingĩ megiĩ KCB nĩ tũkĩarahũka na Gatonye wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ruma na mbura ĩrorete kura rĩ, nĩ ũgũrĩte bataraitha na mbegũ? Tamaka aca, no mũthĩ no nginagia thiĩ nduka-inĩ ya Tupande. Na to mwaka ũkorwo wĩ mũrĩmi wa Tupande nĩgetha ũgũre kwĩtiguo. Nĩ kĩrĩ guo, na no ngũre indo cia ũrĩmi kinyanĩirie ikĩro kũhĩtũkĩra M-Pesa. No kĩmera gĩkĩ nyitanĩire na ngurubu ya Tupande ĩrĩa mũraheo rũni mũrĩ arĩmi 5. Ũguo nĩguo wega wa Tupande, tondũ rĩrĩ mwanyitana mũrĩ